Akiaria ari haria bengi ya Equity yambiriirie mwena wa Kangema, Ndagitari Muga ni atariirie mutaratara wake wa kunengereria muthigi wa utongoria wa bengi ino kuri David Ansel, haria augite ati ni ikinya gwa ikinya kuma haria we mwene aciarirwo, ona ningi kuria riciria ria bengi ino riumire itura-ini ria Nyagatugu. Ndo rwa Equity Bank rukoretwo ruraihu na ruritu muno, tondu wa mbere andu aingi matietikitie ati andu airu no mambiririe bengi, andu matari atongu muno guo koikaine hindi iyo, na ni undu wa kugia na nganja ati andu no mahote gukorwo na bengi ikuruta wira ta bengi iria moi ni makorwo na thina gwitikira kuingira bengi cia andu airu. Ngatho ciothe igicokerera nyina mumuciari agitariria uria ceki cia marihi ma macani cia mukinyagira, nake agacitua mbeca kumana na mawatho maria mariho ma kuhingura account. Kire giatumire nyambiririe bengi muno ni mami witu Bethi Nyambura uria komete mbere ya mona haria, na atumia aitura ni undu wa kuheo maceki ni KTDA makaga wa gutwara maceki macio mao, tondu hindi iyo bengi ciendaga mundu akorwo balance yake ikorwo 10,000, na 10,000 ni mbeca nyingi muno, na hindi iyo ceki imwe ni cia ciringi 500, 200, na ringi ona thutha wa igana tukuringana macani ma mundu. Riu makandehagira ceki guku ndoka hindi ya weekend, makanjira he mbeca handu ha ceki ciao, ndamanengera ceki icio ni ciaingihire muno, ona ningi kiona ati ceki icio cio ciandikitwo maritwa mao ningagwa ucitwara, na niguo ndeciririe ndimateithie oro rimwe. Rugendo rwa Muga rugikinyira ona muingi wa Kangema, na ngatho kuma ngoro gitina maitho makirora haria wabici ya Sacco yari. Kiuria gikorio kia riri Ndagitari Muga arahuruka wira wa muikariri giti wa bengi ino niha arorete na akiaka macokeria na njira ino. Na ikuo kiuga wathi wakorwo wigendaga atia wongagirirwo ngi itigo ikuo tugaga ni ndronire njethe mundu ungi oke aikare giti kiu aigue urugari uguo ndiraigua na guku thutha ndiko mutiga ndiramutiga korwo ndina inyui. Muthia Ndagitari Muga na Ansel mario makinyaine ma kihumo kia bengi ino makarikiriria nduka-ini imwe tauni-ini ya Kiria-ini iria ni ya bata hari gukura gwa bengi ino. Maragara-ini haha kuhingura bengi, na kiria twamerire ati mbeca ciao ni tukuiga wega na iciarithi na tuhotane na tuhote kumanyitira mabiacara-ini mao no urimi-ini wao ni tuguthie na mbere, na niguo twambiririe kinya kuheana keo kia murimi uria mwega wa macani. Ndagitari Muga niwe mwambiriria na muikariri giti wa bengi ino wa ihinda haria riu muthigi urakiririo David Ansel. Thabari ndaya yambagiriria na ikinya rimwe, na haha niho rugendo rwa bengi ya Equity rwambiriirie miaka 35 mihituku, na haria noho muikariri giti wa bengi ino Ndagitari Peter Muga wa Kahara acagurite haguka kunengereria muthigi wa utongoria uria ugutuika muikariri giti mweru wa bengi ino. Ngirivotera Kameme TV kuma kihumo gia bengi ya Equity Kangema, kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.